Lengi muno twacokereria na tafari ni kwiruci-ini ngetwo magua muno kuna ni ikereka ria gatatu na ria muthia ikereka-ini ria kwa Njoke kuma hau ni yanganirie uthie kwi Wambui wa Mwangi na thini wa studio ndagitari Karanja na turariria muno makiria uhoro wigi infections na nicio wakeigua tukoretio uhoro wa UTI ru ni twari uhoro wa STIs kana is ni infection kana mimwe ikoragwo ikigwatanio na njira ya kuonana kimwiri na wakeigua de twagweterwo cigana ona na daktari STI icungagiria mundu gukorwo na mathina mariku? Wa mbere tukwambiriria na mutumia tondu atumia nio makoretwo na mathina maya gwa kahinda na makoretwo magikaya muno na magakorwo makiuga infection ici ni imareheire mathina maingi muno. Infection ici ri kana UTIs na both UTIs na STIs ni ni icungagiriria mathina thiini wa mutumia ta kugia na kublock kwa mikiha fallopian tubes kana kurehe mathina mangi ta makugia cyst fibroids na mathina mangi ta macio wakora riu ri mutumia ri aga gutiritwo wega kana aga guthondekwo infection ici kuringana na uria kwagirire ri ni ciathie ni cia otoria kugwetete hau mbere ni cia cenjia hormones cia cenjia hormones ri igacoka ikablock mikiha cia block mikiha ri ukora mutumia uria ri egutura hingo ciothe marwaga mucii akirwo we niwe wathire ukihuthira dawa cia family planning na ndukiendaga ukigia mwana maundu ta macio tuga ni mwena wa atumia wagote hena cysts hena fibroids na by the cysts neke tondu andu muthikiria hota kuigua tukigweta horo wa cyst na akiiga ngumenya ati ndina cyst kana niki cyst ni gukora atiriri ni indo ikuraga thiini wa njira ya uciari ni wibo ukuraga thiini wa mutumia nyingi cio koraga cikurite igikura cietari kihigo uguo ingi ni ukora cikurite cina mai thiini na ciothe irehagwo ni infections ida infections ici ciingira njira-ini ya uciari igathie ikarehe kindu gitagwo inflammation iyo ri niyo kiciambagia gukura rukuma hau gukura growth kugia na growth thiini wa njira ya uciari na he handu ikinyaga kaneneha eka block mikiha wakora hindi iria mutumia ready kugia mwana ri wakora fertilization dey take place thiini wake wa mutumia koguo isi gukorwo iki affect uterus na cervix yore ndo ciumaga cervix na wona ciakira haria ngingo-ini ri igathie ciambatite ri iguthie iciambitie gukura kahora ni ikura kahora nginya gukora mutumia ri na for example na fibroid wakora ne aturagwo muno ni nginya guku mwisho-ini wa guku baru-ini haha kwaigua ni aturagwo muno ni hau na wikara agituragwo ni nda maita maingi na wakora nginya hindi iria agia kahinda gake ka mweri ni guikara agituragwo ni nda kana kahinda karia gauka kena ruo muingi muno tondu ciathire ciki affect njira ya muciari ya mutumia isina igikura ni ndaugaga taruko ni fibroid ndaugaga ni murimu kivia kumbe ona ciko cikiumana na infection ciko ciumanite na infections cikathie growth ikurite iyo ni effect imwe kana ucio ni thina umwe hena thina ungi infection cikikorwo igicungiriria ni ngugwetete uhoro wa hormonal imbalance na kurehe kindu tutaga infertility tuthie huga hormonal imbalance na neho kuwete ati okorwo ni micii ni tumaga ithuke mutumia akaigua he maundu atarenda ukaigua mutaruo kwa ni mutumia ri hormone ya mutumia ni yacenjia na riria yacenjia ri ugakora mutumia uria ri nginya maundu ma kimucii ndarenda no gakora nginya ni guikara nginya thaa 8 cia utuku aharia sinki-ini ati no indo arathambia nginya sinki yenyewe ithaa ria kuhura nguo ni rio riake haria enda guikara tondu ndaenda kuingira thiini wake wa gikaro kiria kia magicemanagia ndenda guthii kuria nyumba iciriro ndenda guthii kuria nyumba iciriro tondu he ciuria atekuhota gucokia riu gakora atiriri hormones ri
hormones nĩ ta tucitaga nĩ gĩthagathago tũthite he hormones kĩrĩa kĩratũma mũtumia ndakende gũthiĩ kũrĩa kwĩ mũthuri nĩ ruo nĩ tondũ ndarĩ na mood kana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria atĩ gũtuĩke rĩu ningĩ nĩ araigua nyina Kamau nĩ araigua ca ũgũkora wa mbere nĩ araigua ruo tondũ infection ici nĩ ciamũingĩrire na ikĩmũingĩra na njĩra nene ũguo nĩ aramenya athiĩ kũrĩa no mbutheri gũtirĩ gĩkeno wa kerĩ rĩ ũgakora athiĩ harĩa rĩ ndarĩ na ndeto ĩyo ndarĩ na anji ĩyo ya gũkorwo akĩonana so ndarĩ na mood kuona nĩ ararigwo ndagĩthiĩ harĩa rĩ ciũria iria gũthiĩ kũrĩa ũhana ndakĩhota gũkĩũrio ciũria bairo ng'ima rĩ gũcokia atĩa ũgakora nĩ aretigĩra ena guoya arenda gũkora mũthee rĩrĩa akomire nĩ akoma nake agethia agakoma magakĩona no rũciinĩ na rũciinĩ rũu agokĩra tene mũno kwarĩria ciana mũthee nake agĩũkĩraga thaa 9 cia ũtukũ rĩ agĩthiĩ kũrĩa gĩkomba rĩ nake rĩu nona nĩ gũkorwo ang'orotete tondũ akĩingĩra thaa 8 ũrĩrĩ nake mũthuri egũcomoka thaa 9 akoma ithaa rĩmwe mũthuri okĩra okĩra kaũndũ kau kangĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa infertility na ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo we all over kũringana na research ĩrĩa twĩkĩte rĩ atumia mena mathĩna maingĩ mũno ũgũkora nginya mũtumia wa mĩaka nginya 26 aikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko mĩaka 10 26 mĩaka 9 kũrĩ mahikaga tene thikũ ici rĩ thikũ ici andũ nĩ maranjĩrĩria family tene ũgakora aikarĩte mĩaka 10 mĩaka 9 agakũhe history we na agakwĩra akoretwo agĩetha mwana kana kuma rĩrĩa agĩire mwana wa mbere rĩ kuma hau rĩ mwana ũcio wake agĩetha mwana wake rĩ ndarĩ athia mwana nĩkĩ tondũ hormones ciake rĩ rĩrĩa agĩire mwana rĩ na rĩngĩ nĩ affectedwo nĩ infections rĩ na ndathondekirwo rĩ ciathiĩ cia affect hormones rĩ kumania na hau rĩ hormones ciacenjia rĩ rĩu egũtũra ethaga mwana na kamuona tondũ rĩngĩ ona kũrĩa arathiĩ gũthondekwo rĩ rĩngĩ ũgakora ndarathondekwo na mĩthondekere ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ ahũthĩrĩirie ũndũ-inĩ ũrĩkũ rĩu rĩrĩa agathiĩ gũthondekwo rĩ agakorwo ena thĩna mũingĩ mũno kaigua wa mbere rĩngĩ mĩkiha yake nĩ yaburokire yerĩ ũgakora nĩ yaburokire na ũgakora rĩngĩ ona no akerwo kũringana na thĩna ũrĩa enaguo rĩ no atinirio kana no arutirwo nyũngũ yake na kuma hau rĩu mũtumia ũcio ndangĩgĩa mwana rĩngĩ tondũ nĩ agire gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire hau tukiuga ha gũthondekwo mũndũ abatiĩ rĩ he andũ tũkũgwetete ikereka rĩa mbere hegiĩ twana tũtũ tũnini tũkorwo tũgĩthimwo UTI na mũno UTI koguo ũrenda kuga mwana tondũ tuge kana kagĩrĩke na mĩaka 12 gatiathondekirwo gatirĩ gathondekwo mwana ũcio kinya mĩaka 20 21 22 harĩa arathondeka atĩ nĩ arabatara gũthondeka mũciĩ athũkĩte biũ ũgakora nĩ athũkire kana tondũ hormones ciake rĩ rĩu rĩno agĩkinya stage ya gũkorwo rĩu ĩrakorwo rĩu yagĩtĩka mũtumia rĩ ũgakora infection iria nĩ cia affectire nginya hormones ciake ũguo ũgakora atĩrĩrĩ akinyĩrĩra harĩa nĩ gwetha mwana rĩ ndangĩona mwana tondũ hormones nĩ ciacenjirie mwĩrĩ wake kana nĩ ciaumire harĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ rĩu tondũ tũkĩreke kwĩnĩkĩrĩria rĩ wa mbere mũndũ mangĩthondekwo atĩa mũndũ gũtigĩrĩria atĩ thĩna ũcio ndũkamũcokerera rĩngĩ wa mbere rĩ ũndũ ũrĩa ingĩarĩria both atumia na athuri aitũ arĩa mekũrĩa mĩciĩ na arĩa maratwĩrorera rĩ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna thĩna ta wa gũkorwo wĩna infections na waigua wĩna gathĩna mwĩrĩ-inĩ rĩ thiĩ immediately thibitarĩ ĩrĩa kana kiriniki ĩrĩa hakuhĩ ũtigĩrĩre nĩ wathimwo tondũ rĩngĩ kĩrĩa mekire Mr. Mwangi ũkoraga nĩ athiĩ aigua ena gathĩna kaigua ena gathĩna kau ga gũcererwo nĩ mathugumo ateng'era harĩa he ndagĩtarĩ rĩ ateng'era harĩa he ndagĩtarĩ wa chemist kĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩraigua ndĩraturaturwo nyenderia gatawa nĩwe wĩthondekaga nona ndanathimwo ndanamenyeka atĩrĩrĩ nĩkĩ kana infection ici rĩ ikinyĩte ha kana imũ affected na njĩra ĩrĩkũ kana ikinyĩte stage ĩrĩkũ nĩgetha kuma hau ciambĩrĩrie gũthondekwo nĩgetha finally akiuga nĩ kũrĩkia dosage ĩrĩa heo rĩ infection icio ikorwo ci through ũndũ ũngĩ naguo nĩ gũkorwo nĩ anyua ndawa andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ matiendete kũnyua ndawa anyua ndawa thikũ igĩrĩ akaigua kaũndũ karĩa nĩ kahorera agatiga ndawa wako atiga ndawa rĩ
infection iria nona no kuhorera cia horera tondu itinathondekwo uria kwagirire na no ewe thondeka ona ndoe ni infection cia muthemba uriku ugakora riu aikara ta meri ĩngĩ kana mweri ũngĩ ũmwe nyingĩ thĩna ũrĩa no wamucokerera na ũmenye o ũrĩa ũrathiĩ ũhithĩtwo ũthiaga wĩingĩrĩte njĩra-inĩ ya ũciari wakorwo nĩ ta mũthuri rĩ wathiĩ wa affect njĩra yake ya ũciari rĩ kana mĩkiha rĩ ugakora nĩ yathi ya block rĩ mũndũ ũrĩa nĩ egũkorwo na thĩna mũingĩ mũno agĩgakinya nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkorwo akĩhona kana akiuma thĩna ũrĩa tukororete taru mathina ma mwena wa atumia mwena wa athuri rĩ ta macio raigua ngĩtarĩria ũkorwo mũthuri hinya wake wa ũndũrũme nĩ wacokire thĩ tondu na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo kana wĩ mũnene mũno mĩciĩ-inĩ itũ tondu thikũ ici ũrakora andũ maikara mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ kaigua andũ acio matũraga marũaga tondu mũthuri kĩndũ kĩa mbere onerwo nĩ mũtumia tũthiĩ thibitarĩ tũgathimwo tũrorwo nĩkĩ ndendaga tondu akiugaga atĩrĩrĩ niĩ na kũrĩa nĩ ndĩragĩkĩria wega na ndiraigua handũ ndĩraturwo rĩ ndĩragĩthiĩ gwĩka atĩa thibitarĩ gũthiĩ gũthũkangia mbeca nĩwona tondu thĩna ũrĩa rĩ we mũingĩrire mwĩrĩ ũkĩthiĩ handũ ũgĩkinya ũgĩkĩhorera wahorera rĩ rĩu we augaga arĩ o sawa na onakora mwena ũrĩa ũngĩ ndarahota gũthaka mũbira ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kana rĩa ndacio rĩake nĩ rĩhotomete rĩ ugakora we ndenda kwa admit kera mũtumia niĩ ndĩ sawa nonga we nĩwe wĩna thĩna we ũguo megũtũra magucanagia mũtumia nake akona atĩrĩrĩ ndĩrathimwo ndĩrerwo na ageria kwĩra mũthuri tũgathondekwo kana tũkarorwo rĩ mũthuri ndarenda ũguo megũtũra mbara kũndũ kũrĩkũ na nĩkĩo ũrakora ihiko nyingĩ itirarũma thikũ ici mũkarigagwo atĩrĩrĩ mũciĩ ũrĩa wa ng'ania na nĩguo gĩikarĩte wega rĩ nyingĩ marahĩtanirie nĩkĩ nĩ mbarĩa tũtangĩmenya twĩna gũkũ nja rĩu na wathuri rĩ andũ atumia tũkugĩte atĩ marathambia nguo na gũthambia indo nginya thaa 8 athuri nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa athuri nake ũkoraga rĩu rĩ nĩakiumĩrire kambe kana nĩakiumĩrire wĩra agĩthiĩ agĩcemania na jeshi ya mtaani athuri wenzake magĩikaraga kambe materetanga ũrĩa ũhoro wa BBI marĩrĩria BBI magĩchambua yothe yathira rĩu we tondũ nawe nĩ ũrakĩenda gũthiĩ ũkĩrora mũciĩ gwaku wega rĩ na ndũrakĩenda gũkĩhĩtia kana ndũrenda gũkorwo nĩ wenda gũikara na mũciĩ waku hakwa harĩ kwĩraga mũthuri nengerwo ũmwe wagĩthiĩ atĩa ndũnengerwo ũmwe kamũira na ndingĩrĩkĩtio ingĩ atĩa rĩu we ũkarigagwo atĩrĩrĩ kaĩ mũthuri ũyũ kaĩ no rĩu we ndũgĩgĩa na meciria macio kiugaga mũthuri twarĩ na mũthuri fulani hau tũragĩteretanga hau akĩngũrĩra ũmwe ĩrĩ finally tũrakĩinũka rĩu arĩgwatagia nĩkĩwĩra ona nĩegwethera mawĩra ma ũtukũ thire handũ ngari yathũka nĩrehire thĩna agĩũka nĩ mũnogu oka aingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ agakora rĩngĩ mũtumia nĩanogire nĩamwetereire nginya anoga nginya acoka akauga we nona nginya ndũrahe maĩ ndũrahe nginya irio ũrahe irio ci hehu rĩu mũthuri ũrĩa rĩ tondũ ndarakĩenda kũ admit thĩna nĩkĩ rĩ ndenda gũthoma BBI ya gwake rĩ agathiĩ aingĩrĩte ũrĩrĩ rũcinĩ ũrio agũtha gũthũrio nĩkĩ rĩ akauga niĩ ndĩrokire ndĩ mũnogu mũno ndũnani welcome ndũnahe maĩ ndinarĩa twagĩcoka wakĩnjũria maũndũ maya ngũcokia atĩa mona rĩu rĩ na tũrĩ hau rĩ na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ he athuri na mona nĩ mararemwo rĩ makahũkagĩra tũtawa tũngĩ mateng'eraga chemist makagũra tũtawa kana agateng'era akagũra gatawa twĩtagwo blue pen ona ateng'era rĩ rĩu tondũ nĩakĩenda kwĩĩtĩkia na ndenda mũciĩ wake ũthũke nĩ kwa gũteng'erera na gatawa karĩa rĩ kĩrĩa gekaga gateithagĩrĩria thakame kũhũra na ihenya na ũrĩa thakame ĩrahũra na ihenya ĩrĩa yararamĩtie mĩkiha kana ũrĩa ngoro ĩrathiĩ ĩhũrĩte na hinya gathiĩ yararamĩtie mĩkiha ũguo ũgakora mũthuri ũrĩa rĩ ena high chances cia kũgĩa nginya heart attack akora mũthuri arakomire hwaĩ ndanokĩra nĩ ũndũ wa kũmenyera kũhũthĩra ndawa irĩkũ iria so no wega waigua wĩna gathĩna thiĩ thibitarĩ-inĩ rorwo nĩkĩ kĩna thĩna na then from there ambia gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire thengi mũno ndagĩtarĩ mahinda maitũ nderwo nĩ mathira na rĩu twĩ hau atĩ ndaigua ndĩna gathĩna thiĩ thibitarĩ rĩ na we tondũ we mũrigitani rĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ũgĩtwĩre mũndũ angĩkwenda rĩ angĩkũnyita atĩa
mwirore witu angikorwo ungigwa hau wina gathina karakugia kana ukaigwa mwiri waku nduri kwagirire ri no watuhurire thimu okuria guothe angikorwo ri twi kundu kuingi twi branches nyingi so kundu ta Mombatha Murang'a oku Nairobi uguo angituhurira thimu ri nikwenda kumuhe namba itu ya thimu ahurire thimu anyandikire SMS nigetha riu kuma hau ri tumu direct uria agirire guthondekwo uria egutuona uria angiuka clinic ni guthondekwo namba itu ya thimu ri ni 0799 94 6660 07 999 ni namba huthu muno thengi muno ndagitari na ngikioka tondu mathina mana maingirire ni maingi na ni uru muno tuteithagia haha tukimariria mundu acoke na thina wake ogwa akire atuguragire njoi ati ni mubira turona tari mani ni marathaka hindi ngina maraka ya muno marashinda riu ekuinuka akiugaga uria mubira wa mucerithia ni kwenda kumwira atiriri ndagakire ona mutumia we wona gwaku ni kwarehe thina ndukagerie gukirwo na hanini itana uha firingi uga ni guthukire nigetha riu oka ri ni tukugeria kumucurikia mathina macio mothe thengi muno ani ungiareka ndi macokerere na mbeo ringi ni mundu agikorwo akingirana na dana kigwa na mbeo uria twamigweta ni 0799 4660 sawa sawa daktari ati nambio ma akwira ni 0799 946660 akioka na amenyita na njire tondu ndaikura na njire ngi ndahoka na wenyita nambio uthio thondekwo tondu turakwenda rucio na turenda ningi ruriri rongirereke na ungikiremwo ni njire ya gwetha kana riu ningi twagithukia maundu itago magwa munuku tafane kwa rucine ni ndainikireria ndakiangu ni nganiririe moko-ini mega Mawambui wa Mwangi tona nae muthenya wa rucio urime gukumia na ngai wa muoyo akurathime. Asante sana. Thank you.